Twarehe marigo mwega na mutugi nituoka kiungano-ini giki giku twikirima-ini giki gia karati na mwathani tukienda gukwambararia na tugigutiaga ni wiharirie kwaria na ngoro citu muthamaki wa thamaki riu ni ndeneana kuri we Ngai nigetha uhuthire ukirathima ndungata ciaku na nie ndathima tukima thiini wa gikaro giki tuinuke andu arathime na andu makinyanire kuna tondu we wi Ngai thiini wa Kristo Jesu toa ni gitu ashokia ngatho. Amen. Tuikare thi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Ritwa riakwa njitagwo Peter Mwaniki na Jesu ni mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ni ndimukeneire mathaa maya ma athaa thita tondu wa wega wake no tugi wake iria nginyeirie. Bwana asifiwe. Nyumite kundu gwitagwo kia Ngai ti kunene na ndungataga ta cacero ndakuo. Amen. Ndiratumito na ngeithi ni mutungatiri wa gwitu etagwo Reverend Wachira na ndatumwo na ngeithi ni ndatumwo na ngeithi ni district ndeithagia na still ndomiro na ngeithi ni my wife na gacuwe kamwe ngoragwo nako mwamukira. Bwana apewe sifa. Nijukite guku na gitio kia mama wa ng'ombe ni mumui. She is my cousin. Bwana apewe sifa. Na ndoka ni ndomiro na ngeithi ni mutungatiri wa guku tuma nake ni mwaciamukira. Bwana asifiwe sana. Ndigiukite guku ni undu mwathani ni athanite na mwathani egwathana ithuĩ nĩ tũremagwo nĩ kwaga gwĩtĩkĩra twathĩkaga tũtienda gũtuĩka ta Jona nĩ ũndũ twaga gwathĩka nĩ tũgwĩka ũrĩa Jona ekirwo. Bwana apewe sifa. Ndigiukite na njĩra ya gwathĩka. Niĩ thomithĩtie mĩaka 39 na thirikari ria nogirio nĩ niĩ mĩaka 5 mĩthiru ikinjira home nĩ mũciĩ. Ona kanitha wĩ hakuhĩ kũnogio nĩ niĩ tondũ ndĩrarita ya mwaka ũyũ esa church elder. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo. Ati thomithĩtie mĩaka igana 39 ngĩrita ya 2019 nĩguo kanitha ndĩ ũtungatĩte mĩaka 34 ndĩ church elder. Haleluya. Na wĩ hakuhĩ kũnogio nĩ niĩ July ndĩrarita ya esa church elder. Mwathani agocwo. Koguo mũngĩona ndĩ na ũrimũ ni ũrimũ wa mwarimu. Mwathani agocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũngĩona ndĩ na ũrimũ ni ũrimũ wake wa gũtũra na twana. Koguo nĩ twagwatirie ũrimũ. No ũrimũ ũyũ rĩ nĩ kĩrathimo kũrĩ niĩ na nĩ ngenagio nĩguo. Nĩ ũrimũ ũrĩa mwega. Haleluya. Rĩu tondũ ndora gũkũ nĩ kũiyũre mũraithe witũ chairman ndikũmwĩra mume hau no ndĩrona no gũthĩnĩka hanini. Nĩ kũrĩ ũndũ mangĩona gatĩ haha ite haha no mone nĩgetha arareke maikare hau na maikare hau nĩ gũmenya ũrĩa ngũmeka. No aya no moe tũtĩ tũnini the young men mũigĩre andũ aya harĩa nĩgetha at least ndigakorwo mũndũ thutha wakwa. At least ndigakorwo mũndũ thutha wakwa. Kũithia kĩgoco kĩmwe hau.
Musiari Bwana asifiwe. Ndoka o kumuririkania ciugo mwana thoma thiini wa gikaro giki kana mundu anaigua igithomithio handu hangi kana no kaigua media-ini, ndoka kurehe kiugo kiu guku ti undu gitire kuo no ni undu Ngai ni arenda turirikanio. Bwana apewe sifa. Na topic ito kana kiria gitumite njuke guku na ndiukite tondu wa tene muremetwo ni gwika uu, no buku ya Ngai yugaga atiriri, njiraga okaingima ndeto cia Ngai cia muoyo, menye gitumi ciacio ndeto cia Ngai cia muoyo. Amen. Ndoka o kumuririkania tondu maundu maria mwikite guku karatina ndiri na nganja ati 70% yanyu ni moe gutungatira Ngai na icunje ciao. Haleluya. 70% ni moe gutungata Ngai na icunje ciao, no ni hari gacunji oro kanini ga 30% ndingienda guthomithia na ndingienda kumaririkania. Jesu akiana ngerekano akiuga atiriri, mundu agikorwo na mburi igana rigimari yure mweri atigaga icio ingi ciothe akarumirira iyo niyo indehire nigetha iconye kwa Baba ciothe. Hallelujah. Koguo my topic today is tithing. My topic today is nitko ni nyuma guku thiini wa githomo kia English na ndinona andu aingi magioka haha kana haha na ti kwenda ringi no gukorwo ni kurigwo, no riri ona ungiaga guka kiumia gikiri ndwagirire guthikurina ta mweri mugima utari woka kurehe gicunji kia andu ya 10 tondu ni riri. Bwana asifiwe. Jesu akumio thini ya Jehova ugai uguo thini yao thini ya Jehova gwata indo iria cioire kuo mabururi mothe no mwaka ni undu andu aria mari murima ni ngukirikiriria. Hey, jamaa wa Shabani hawiki wapi? Hawiki mjini. Mjua mimi ni mtu wa shambani, saa ingine sitaweza kuika hapa wajua hapo ni mjini. Haleluya. Ni aje
Jehova thĩ yao ũrĩa yothe igana kũrĩa gwĩtagwo North America, Canada, USA, Mexico, Brazil, Colombia, South America, gũkũ guothe no kwa Ngai. Mwathani agocwo. Kũrĩa athũngũ maikaraga gwĩtagwo Europe, France, Germany. Hallelujah. Itarĩra kũu guothe nĩ kwao. Ona mahana ũrĩa mahana nĩ a Ngai. Kũrĩa Israel haha ũguo. Vietnam na kũrĩa kũngĩ nĩ kwao. Afrika yothe ĩrĩa ĩragwo nĩ andũ airũ, ona maira nĩ a Ngai. Kũrĩa Morocco, Libya, Tunisia, gũkũ South Africa guothe nĩ kwao. Kũrĩa mĩtoka yumaga gwĩtagwo gwa Japan na China. Hallelujah. Na Ukraine andũ hao ũguo. Na India kũrĩa andũ mathiaga thibitarĩ. Na Australia guothe nĩ kwao. Thĩ ya Jehova. That is Psalms 24 verse 1. Atĩ thĩ nĩ yao andũ a Karatina. Kenya nĩ ya Ngai. Nyeri County nĩ ya Ngai. Mathĩra nĩ kwa Ngai. Gũkũ wodi ĩno nĩ ya Ngai. Ona we wĩ wa Ngai. Ona niĩ ndĩ wa Ngai. Kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kĩa Ngai. Hinya wakwa nĩ wa Ngai. Hallelujah. Ona ndaraiha, ndakuĩha, ndatunguha, ndacekeha, ndohera, ndakĩga, ndĩ wa Ngai. Bwana apewe sifa. There is no compromise. Niĩ ndĩ wa Ngai. Niĩ ndĩ wa Jesu wakehoma. Nake nĩ wakwa kũna. Ndirĩ njiriri ngoro-inĩ rĩu tũrĩ ũmwe. Jesu na niĩ. Amen. Ndakwĩra wĩ wa Jehova. Ũkire ũguo tondũ wĩ wa Jehova. Kĩongo kĩu gĩaku nĩ kĩa Jehova. Magego macio maku nĩ ma Jehova. Magego macio maku nĩ ma Jehova. Magego macio nĩ maku nĩ ma Jehova. Wewe wa Jehova. Ona mũgũnda ũrĩa ũtigire na Ngai, ũtigire na ng'ombe na mbũri, macani na kahũa na mĩgũnda nĩ cia Jehova. Hallelujah. Nĩkĩ wĩna kĩo ũtaheirwo. Ndirĩ ndĩna kĩo itaheirwo. Menya ũhane ta ũtaheirwo. Gociragia Ngai na kĩrĩa wĩna kĩo ti gĩaku. Genesis chapter 2 verse 15. Akorwo thĩ nĩ ya Jehova rĩ, who am I? I am just a caretaker. I am just a niĩ ndĩ caretaker. Na ũciĩkĩre kau haraka fa haraka. Niĩ nawe, we are care. Na wateki more than 3 minutes nĩ ũkũgĩra mũciari. Na tondũ we nginya cũcũ wanyu warĩ ho ũgĩra cũcũ. Who am I in the presence of God? Niĩ ndĩ caretaker. Wakora kĩa Ngai, I am a care. Ndagũkora Karatina ũkĩendia bucĩri, ngamenya you are a caretaker. Ndagũkora thoko-inĩ, ngamenya you are a caretaker. Wakora ng'ombe-inĩ, macani-inĩ, kahũa-inĩ, just know I am just a caretaker. Hallelujah. Who are you? Indo nĩ ciao. Ona wakora buroti niĩ ndĩna buroti cigana ũndũ mũna. They are not mine. No kuohetwo tũu nayo oka kũu, but I am just a caretaker. Ĩraburataguo, we are just caretakers. Ti citũ indo, ti ciao, ti citũ. Ona ũhiu ũrĩa waku wĩ mũnaguo wa mwĩrĩ, ona ũgĩ, ona kĩ kana kĩ,
no kuneonetwo otueke kia teka. Haleluya. Otueke kia teka. Ribokota rabaza. Otueke kia teka. Kwangu za kujivunia sina. Gotiro ndo ngetera naguo. Jokira gakari tako KBK 414K. Nona kila nare ndrona hali you are just a caretaker. Ona wewe ukile na boda tiaku you are just a care. Ona ukile magoro you are just a care. Nikewe nakyo utaheirwo. When you are at home wewe moshie okamenyaga aterere you are just a care. Wewe na muthuri you take care of that man. Wewe na mutumia take care of that wife. Wewe na ciana take care. Werota take care of that district. You are just a caretaker. Hallelujah. Wera uri ohetwo ndamwira nie ndare mwarimu miaka 39 ndambĩrĩirie gũthomithia 1982 the principal kia Ngai secondary school. Ngai akĩhe mĩaka 3 thomithia the principal secondary school. Akiona ndirahotana na rũu rwa secondary gĩtwaro primary na ngĩtĩkĩra. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ndirarigĩrĩirie ndĩ head teacher miaka 22 na ndirarigĩrĩirie kũrĩa Ikamba kũrĩa Christ. Amen. Ndirarigĩrĩirie Ikamba. Hallelujah. No rĩrĩ kũu guothe I was just a caretaker. Tondũ ciana itiarĩ ciakwa, cukuru ndiarĩ yakwa, ona kũrĩa ndĩ kuo rĩu ti gwakwa, kwĩna mwene. I'm just a caretaker. Nyũmba no nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, amethũri nĩyo aingĩ. Nyũmba ĩno ya baba rĩ caretaker rĩ no mũhaka igua ũrĩa Ngai arenda. Hallelujah. Agakiuga atĩrĩrĩ we caretaker. Akarĩkanaganire mũno gaka. We caretaker ndakwĩra atĩrĩrĩ thĩ nĩ yakwa. No nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ watara mbia ciaku rĩ watara kendarĩ ya ikomiti yaku tũgakĩrwo atĩrĩrĩ Leviticus kana ĩtagwo na Gĩkũyũ maũndũ ma Alawii. Maũndũ mau ona inyuĩ mũrĩ Alawii 27 mũhari wa 30 atĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ kĩa ndũĩ ya indo icio mũnekerete 10% is holy. 10% is holy. Oya, ngakũndora ũũ. Na uke haha. 10% is gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩaku gĩatĩka. Gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩaku. Ota kuga nĩ na kaũndũ. Oya, Bwana asifiwe. Na etia kũrora ndũru. Ekĩra kau. Ũka, ekĩra kau. Doya, mabira ke? Kia? Aya gata ni pase ni mwiki akaya. Aha. Mwana bangalo no. Ni akomulika na ya, ina katae. Abakelete hapa, na katika nikobora. Dele yao. Mwana anakalika na dele yao. Wewe doi.
na kiateka arero aterere 10% belongs to 10% belongs to who? Gĩcunjĩ gĩa ikũmi ti gĩakwa nĩ kĩaũ nĩ kĩa Ngai. Na to ũguo wiki, it is 10% is holy. 10% is what? Mbona mwe hau? Nikarone haroneka. 10% is holy. Niyo ndikwenda kumunogia muno ritaba imwikare hanini. No ndikaraga ngimwitaga haha tukuhunjia na inyuĩ. 10% is gĩtambaya gĩkĩ nĩ kĩamũre Jesu. Kĩroka hũthĩra gaka nĩ ũndũ atĩ wa mũndũ ũrenda kũnyona mũrĩma. Hallelujah. This one is holy. This one is also ici nĩ holy. Gĩtambaya gĩkĩ ihunjĩrio rĩrĩa no ndiagĩte indo itarĩ holy. Rĩngĩ nĩ ciakwa kana nĩ cia nyina wa Ruthu. Gĩkĩ nĩ kĩaũ etagwo nyina wa Ruthu. Gĩkĩ nĩ kĩaũ na gĩgĩikaraga kwa nyina wa Ruthu. Gĩkĩ nĩ kĩaũ gĩkĩ ti holy, nĩ kĩa nyina wa Ruthu. Gĩkĩ koguo na ingĩ igona hau nĩ ciaũ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩaũ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩaũ koguo icio nĩ ciaũ. Ici ni cia nyina wa Ruthu. Nyina wa Ruthu, chukua vitu vyako peleka kwako nyumbani. You are a caretaker. No, this one is holy. Na ikoragwo ukati na PCA. Githe tiguoi. Na ikekuo ni ero ndakathambie. Ndiũ kana iraraga muciĩ. Ona ithambagĩrio gũkũ ikanĩko gũkũ tondũ cikaraga kũrĩa holy. Hallelujah. Indo ici nĩ njega igũkũ. Gĩtambaya gĩkĩ ũngĩkora mũndũ akuĩte akanĩka gwake rĩ, agekĩra metha ya gwake rĩ, ũngiuga ũcio haha nĩ hathiĩ hagathimwo. Tondũ rĩrĩ nĩ akuire indo nyamũre atwara kĩ. Ndĩngĩthiĩ kwa ero na ngore gĩkĩ na ti mũthenya wa kũhe andũ arĩa akũrũ gĩathĩ. Ndĩngĩmwĩra ero nda toso ũcio heo thĩ ũtarĩ wĩna kaũndũ kangĩ ũtarĩ. Haha ngĩthimwo rĩ tihe tondũ indo iria holy ciagĩgũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ndoiga atĩrĩrĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ kĩu nĩ holy. Kwao nĩkũ? Nĩkũ? Gĩcunjĩ gĩa ikũmi kwao nĩkũ? Nĩ gũkũ kanitha-inĩ. 10% is holy. 10% is gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ holy. Na kwao nĩkũ? Koguo ngiri ĩrĩa ũrarĩ nayo kiumia gĩthiru, Ngai arakũhe ngiri ĩmwe. Ikũmi rĩtirarĩ rĩaku. Ũkwagĩrĩirwo ũkĩore inũkie gũkũ tondũ nĩkuo kwao. Nĩ igana? Wĩhũrĩre rũhĩ. When I was a teacher, when I was a teacher, I could listen to the pupils. Amen. Igana rĩmwe ti rĩaku. Ũkwagĩrĩirwo ũke narĩo gũkũ. We nayo ũrarĩ na ngiri igĩrĩ rĩ, 200 matirarĩ maku. Wakwagĩrĩirwo kũingĩra mũrango ũrĩa ũke na 200. We ũrarĩ na ngiri 10 rĩ, ngiri ĩrarĩ yaku. And so on, and so on, and so on. Mbarambaramba. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ kĩigana atĩa? Kĩigana atĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi? Na kaĩ nĩ njohirwo kĩoho gĩa kameme gaka ĩ. No wega. When you go to Rome,
Do what is expected by the Romans. Mugati oyo wane yo care? Care what? One of the caretaker, okay. Ane kero mugati oyo todo ndethomed. Ni muthomu. Nyitira gaka. Doi. Yechuje ya ikomi. Katuone. Kikandani hiyo. Katotale. Totale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niko tira ogayo gekira tathine neko hutio ne Jesu. Mother ichi ne cigana. Ne ikomi, this is what we call 100%. Gaka lega tokutia na duda. Neguo 100. Gaka lega ke ateka igajara ha oigeteguo. 1 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20. Ikomi rere. Gakiuria atiriri andu akaratina. Mwathani yagocwo. Ungiaga kuhuna ici ri, wari agaka ririo kuhuna. Kiateka. Ungiria ici wage kuhuna ri, wari agaka ririo kumiaga. Shidwe katika jina. Ungikorwo nduriaga ici na nduri watonga ri, wongerera agaka ririo gwaka makoroba karatina. Aekorwo nduri wagura bikibiki wena ici ri, wekera agaka ririo kugura ngari. Ndirarumana. Agekorwo wekera nguo ya 900 nduonago we muthaka ri, wekera ririo kuoneka we muthaka. Ogekorwo wathie kuria kwa saruni na 900 ndugemaga ri, ona wekera gaka ndugema. Turithia akionera kitunetwo twire utai. Tondu riri utumiro nginya cia Mwathani Jesu. Oene kuthakara thakara ri, ni kirumi ureka atia. Ngai agumuteithia andu akaratina kuiganago ni 90%. Gaka ni ka Ngai na ni kamure na kwao ni PCEA kara. Gakwa gathia PCEA kia Ngai Church. District etago kia hiti. Dewa district etago oguo. Ni ondora gicunji giakwa gia andu. Ndugatware kundu kungi. Kuria uhoyagira, kuria urathimagiro, kuria ndungata ya Ngai iria etaritio na wekoragwo. Niko mundu ekaga atia? Ti kuoyaga goka nengagira kanyari na ng'ang'a. Shidwe katika jina. Mundu ni arie kuria atinda. Shidwe katika jina la Yesu. Ate pebiru otindagete pebiru iharia. Pebiru. Eria ne muiganetie re iharia eko. Eria ne yurite gutire goko pebiru eko. Oria gokuria rekoro. Mutiekere no ye yura muheane na kou kungi. Na mutikaheane ici, muheane ici ni joci yanyu. Gaka lega PCEA Karatina Church. Ogioka sade. Waheo magana macio meri. Inyue muthire kuria ndabura ni mukonyona. Wago komagaka giri emwe. Ogekera aha. Okoiga kamate Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ogekagera ko. Ohau, amen. Atere, okakera tere, okagoinokie kwanyu, gotukanira na indo iria theru, indo iria nyamure, ogoka aha. Raiboko tarabobozaya. Okoiga atere, Mwathani, nedare, dire moici, dire botunyani. Amen. Lokalo malombe, do ya romelama. Lokalo malombe. Lokalo malombe. Ona dokauta tigiti ho. Hallelujah. Lokalo malombe. Yo dokaidete matigio. This is how it works. This is matigios. Amen. Ona dile de ahona. Lekato tiga koleke. Bring the whole tithe. Bring the whole.
Bring the whole tithe, not matigio. Bring the whole. Bring the whole. Why can I have to hold tithe? Maya ne matigio. I come out no kere Maya. You are disqualified. Bring the whole tithe. Bring the whole. In the name of the Father. In the name of the Father. Hey! Ha! Bring the whole tithe. Bring the whole tithe. Tuga kena muno twamurehere. Hey! Tuga kena muno. Dakwera atiriri. Gikeno kiria mundu akenaga. Alenganira gicunjĩ gĩa 10 tondu ni atiga gutuika muici na mutunyani. Gikoragwo gi kinene. Bwana pewe sifa. Tugaruga kuu tugathie kundu gwitagwo kirumi kiroima ku. Kirumire kiroima ku. Thiini wa ibuku ria Samueli. Yao. Chairman. Nego cheja protocol please. Bwana be mwathani agocwo. Nego muhoya. Aria mugukite mumetha mugwanja. Ndamuhoya thiini wa ritu ria mwathani Jesu. Munyongere 30 minutes. Nimukunyongera please. Nigetha ndigatinie muno. Chairman. Nijo ndokondo na consultation hii. No ni ndamuhoya nigetha ndigatengere undu andu matekwe understand. Jiki oguo. Andu akia Ngai agago. Ni njui muri ya biashara na mangine andu ne no ndugagithina gicunje wona thaicio cia kinyo negere friend yaku ni ekurehe. Ndahoya heo to riu ndagika iria nguhetwo ni ciamani ndi ndagika twendi na ndingirikia. Atirere kirumi kiroima ku. Amen. Kiroima rere. Thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere igirere. Muthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli. Muthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli. Arĩ na Nakere. Mwanake ũmwe wetagwo Finehasi. Nake ũrĩa ũngĩ wetagwo Hofini. Indo ciakwa nĩitukanĩirio nĩ andũ me harĩa ĩ. Gũtikĩrĩ na ũndũ. Tondũ kakwa nĩ mũgĩteire. Ni mwana ni Eli. Ni mwana ni Eli. No taona ni Eli. Alikuwa na vijana wawili. Ja, kaka niko kuhubira ona koti kwa kekagirwo. Shugaji mwaniki. Itawa improvisation. Mnafundisha CBC. Amen. Alikuwa na vijana wawili. Vijana wawili wajitokeze wa 30 years. Vijana wawili wa 30 years, hata tofauti. Hakuna mtu anatajitokeza. Gai, anakeli 40 to 30 years. Gai, gotire. Hai. Wako kule juu. Pole vijana. Ni wavote ni ageuke. Uti mundu wavote goku mwanake munini. Kai wewe uko na miaka mingapi? Wewe uko na ngapi? Okay, 20 something, less than that. Less than that. Sorry. 20, 25 to that. Kuja hata wewe sijui kama umefikicha. If my last born is 26. My last born is 26. Lakini amepata mwenyewe. Hallelujah. Eli alina Nakere kujeni hapa. Eli alikuwa na Nakejana. Letuge one Finehasi na kione Hofi na dehu. Riu anake aya mare ndurika. Mare ndui. Indo cia Ngai iria theru matiatietigagira. Iria nyamure macietigagira. What they used to do is, where are you? Yes, you are here. Mathondekithĩtie indo cietagwo njobe. Cietagwo kĩ? Njobe. Mathondekithia njobe rĩ. Indo iria nyamure rĩ. Ta ndũĩ. 10 pa. Mathiaga kũrĩa. Hingũra iyo mũgũrwe.
hata ile kubwa. Ile kubwa. Mare na motugo moru. Mare ya indo iria nyambure. Big piece. Amodo kama. Oya nyama nene nae. Kana oyo. Amen. Ido nyamure. Ido jekwatia. Ido nyamure tadoi. 10%. Makiria ona megate haha. Mutiabiri kulia. Simukule. Kuleni. Sini demonstration tu. Chukua. Wanakula vitu takatifu. Marare idoje kuatia. Na matietekeretio kuria ido nyamure. No maheiro neithe. No riu ni kuyoera mareyoera. Yesu jige ikomi andu akaratina. Mundu akae gukeyoera. Yesu jige ikomi ona gekoroge gwaku mucie ndukeyoere. Ni ukugwatwo ni kirumi. Aya makiyoera. Makiria, magetukuha, makigia hinya, gukigia bara ya Israeli na Afilisti. Magethie kurwa bara ini. Thie riu, thimuti akihuna. Thie chokai kuna muba. Maria ido nyamure. Mungu akakasirika. Sababu anakula vitu takatifu. Gayake na akana. Ala akana. Asio mathiete bara ine kwa Afilisti. Magetongana na thina. Riboko bashanda. Magetongana na githina kiariho. Eli muthĩnjĩri Ngai. Egwake nyũmba. Akirero ndũmĩrĩri. Ati ciana cia Finehasi na Hofini. Na ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro. Nĩrĩatahwo. Now Eli ni moragwo. Eli was 98 years. Alikuwa maketi mahali. Hallelujah. Akigwerwa ati ciana cia kule cieka atia. Eli todo dakana lete toguo jukire kumukania. Eli naigua leto icio. Ati ithandũkũ rĩa Ngai nĩrĩeka atia. Eli wakwa ate moigate. Oi. Mwate moigatia na jago itire ole. Oi. Ate la ithandũkũ rĩa Ngai rĩake karero rĩa thiera kule. Oi. Ramakata. Oh ayakaka. Ramakata. Oh rayama. Eli agekua. Eli agekatia. Akware. Hema ikeigwo kou. Nikore bururi mwega ma. Na tugetekia twawona. Magatora ona Jesu kwa. Ko. Nikore bururi mwega ma. Nyimbo ta icio ri cinaga kwina gikeno. Cinago riria kwagia na ndiro. Kweri gukigia na ndiro ni undu wa andu kuria indo nyamure. Kwaku kurwagwa ndiro, kurwaga ndiro thiini wa ritwa ria Jesu. Waku kurwaga ndiro na wetekere gwathika kwaga kuheana indo iria nyamure nyumba-ini ya Ngai. Amen. Tiga guciiria. Bwana apewe sifa. Mutumia wa Finehasi ri ari thatiwe. Mundu wothe ni ekioguo ari we angalia hapa, angalia mwalimu. Mutumia wa Finehasi ari. Wacha utoto. Unafikiria mimi ni mtoto? Nasema hivi kila mtu ari. Atumia akirudi mare kou. Makiona mutumia ucio ni anyitwo ni gathina. Nari thatiwe. Akiambire kuigwa ruo rwa kugia mwana. Makimutwara na hau keheri-ini.
mutumia witu akigia mwana no da survive agikua gukwite andu igana kundu kuu aigana atatu kanana ana makiurania atiriri mwana uyu egwitwo u guka endari ho ithe ndari ho nyina ni akua mwana uyu egwitwo atia this side again that side what is the meaning? The glory of Israel is no more. The glory has departed from Israel. Riri uria andu akaratina Ngai amuhumbite. Riri uria amuhumbite at individual level. Riri uria Ngai akuhumbite ndoka gukwira atiriri riri ucio no uminwo ni gicunji gia 10. That glory haria Ngai akwambararitie agagukinyia tondu ni waigua. I'm not threatening you, no tondu ni waigua, put it into practice. Ni undu Ngai ni akwira the glory might depart from you. Riri uria ndinaguo riri uria winaguo tondu ni waigua reke riri ucio turi nawe. Amen. Tutikae ukandika ki ritwa riri gwaku mucii. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nyaigana matekuria ni mwaigua atia ni mwagitunguha no na nyu ni mwakua ni mwakeigua chamai no na nyu ni mwakua kurwaga gutuika uguo family ni cianyu ribosha talababoza ramakatalaboza mwathani ndaguthaitha maundu macio matigekeke kuri ndungata ino mwathani ndaguthaitha mwathani maundu macio matigekeke thiini wa ndungata ino. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Nitoima kwa heri uko ngiritukaria rucio mwathani aoco. Bwana asifiwe. Malaki nake akiuga atiriri mwari wa Malachi chapter what? 3. Malachi chapter what? Malachi chapter 3 verse 8. Nenywe mundu nyaga indo ciakwa. Nenywe mundu nyaga indo ciakwa. Dio yewe ogenda gutungana na muici kana mutunyani. Who do you prefer? Ogenda gutungana na muici kana mutunyani? Wajua ungivangiro indo ni mundu agotikina thina ciagareke tigana nacio. That one and the panga. Ungenda gutungana na muici kana mutunyani kana tina ri kuria ici na ri kuria tunyani ungenda gutungana nao. Who is more dangerous? Gutire no ni kuri mwegega. Kuri mwegega. There is a panga somewhere there. There is a panga. Ungenda gutungana na muici kana mutunyani. Muici akane mwega. When you are away, tari mwego uko proti yaku utigeira to haja no ikuo githe tiguo. Ucio ni muici kana mutunyani. Ucio ni muici si ndio? Hallelujah. Riu kutakura gwakwa ni ndi na nguku cigana undu muna ndigikora ni tugethie cukani thaini ri mundu aingira kou arauta igiri kana ithatu ri ucio ni mucikani mutunyani no ta riu ndahota kurugamio na haha etago ya kabudini na haha gaceru na hau uguo. Amen. Ati what gang umako jambia karatina na mutinga ithatiguo hii ucio ni mutunya no kaida aratueta ici aratueta ndoe. Malachi chapter 3 verse 8. We are robbing God. We are robbing who? We are robbing God. We are. The robber, by ha. We are robbing God. We are robbing.
Pagaya moishi ne iro ne moishi. The fact is, I'm going to communicate. Malachi 3, we are robbing God. Mungu akituona huenda andũ a Ngai ta imagine mokete gũkũ Ngai akona mwĩhumbĩte ũũ mokete gũkũ Ngai one mũhana ũguo ta imagine ũguo nĩguo Ngai araika marakona ũhana ti andũ othe amwe anyu na no maraina gũkũ Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma gũkũ ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma gũkũ ũtandathimĩte ndĩna kĩbanga ndingiuma gũkũ Rogera Jesu rogera ni urarogera Ngai ni uramurogera ni ureka maundu mothe ma praise on the worshiping but the question is who are you who are Ngai arotuteithia tugiuka nyumba ĩno ri tuke na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩake araika mana tũmwo gũkũ moke mamũrathime magakora andũ mahana ũguo ona maroiga matikuma kanitha wa PCA matarathimĩtwo no ngĩrathima mũici na mũtunyani nĩtwĩyaũre kĩrĩa kĩratũma twĩtwo atunyani Ngai gaka nawe na ndũĩ iko iria ingĩ wĩna ici ciothe kenda na no ũrathingatana na gaka shindwe katika jina la Yesu mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ igana nĩ ici 90 githĩ tiguo ii gaka neana utige kubatithio rĩtwa rĩtarĩ rĩaku Ngai ta imagine ũkĩbatithio kĩrĩtwa kĩthũku ũũ nĩ ũndũ wa kanyamũ kaigana ũũ rĩu andũ acio nĩ marerwo atĩrĩrĩ you are cursed you are mũhari wa kenda Malachi 3:9 nĩroiga atĩa nĩ kwandĩka harĩa Malachi 3:9 you are cursed with a curse with a what curse rĩu tũkĩrĩ arume indo iriganĩire no nĩcikae we are cursed nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ it is from a curse what through rĩu tũkĩhana ũguo rĩu ti wega Ngai arotũteithia andũ akaratina twehutie rĩtwa rĩrĩkũ curse we are cursed na way or the other it is true mũndũ tanyuĩte ndawa mwaka ũyũ igũrũ kana for the last 2 years I've never tasted kana rĩta ũndũ ĩ mũndũ tarĩa kundaga tawa na kapana ndũ mĩaka ũyũ no cio ũngĩ ũyũ igũrũ ndinauga atĩ mũrwarĩte nĩ ũndũ wa gacunjĩ ka 10 amen no nĩ kũrĩ maũndũ matarakinyanĩra kwĩ maũndũ matarakinyanĩra could be no kũhoteke nĩ kanyamũ karĩa Ngai witũ araririkana karĩkũ kamũka gĩa thiritũ na ngoma Ngai arotũteithia tũhere gaka nĩgetha maũndũ mamwe tondũ oiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Malachi chapter 3 verse 10 nĩkaba tũrehe mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ kĩa ndũĩ tũrehe mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ kĩa ndũĩ no gũthama wa first words verse 10 Malachi chapter 3 verse what 10 bring all the tithe
God Almighty and see. Guy. Tageriai morning. Aduago kutogeria guy. Togeria guy tono ya guy entara. Mondo ya guy eweka. Eko ikula ni sese igoro. Ni sese igoro ni igora go. Na mata ni ko ikula me ha. Rogo ki ko ikula mobe. Toko ikula me. Oh sorry, come here. Yeah. Kaka ni yako wadekira hau. Kaya atira tomogeria ndo akaratina. Tomogeria. Tone ori ageka. Akora ona chabisia maondo mobe. Amen. Chama ni keno. Ijesra keno egi. Na nenyi iki hare. No deda woyoro ino iki. Oruka registra ujire. Aya. You just come here, please. The Noria Naguo, okay, tithe. Name it. Okay, now. What do you want to be a Wali Carito? You know, Wali Carito. They will be a Udini. My two. You could have a good idea. No more than I'm holding. Actually, you go there. You're the job and insurance. But I know I carry aqua. I give it to Moko. Here, the Moko Girachi Moadaka. Adoration. Men are Shabisia Canidoyo. Now, when I was Shabiaku. Yakushia Manilo Yantea. No more Al-Shabaab killing in Lamu. Open doors of God, jobs with good pay. No more Al-Shabaab killing in Lamu. And they? Open doors of good jobs. Good jobs. Good what? Jobs. Oh no, we're not Savio. I had Tithing. Then I go, he go carry away over. No more beating by husband. No more corruption. Open the doors of God, 10%. Hakuna kupanda kwa bei ya mahindi na petroli na food. Stop HIV. No more killing and hijacking. Open the window of the blessing. Huyu ndiye atafungulia. Hao wengine mketi. Sikusema hamuna maana, lakini blessings. Okwenda kuhikoro oria. Urohaja haigoro kana koine ngogwe. Urohaja haigoro. Hallelujah! Bwana asifiwe. Huyu anataka kufungua mlango wa blessings. Our blessings. Open the doors of blessings for children and close the doors of poverty. Close the doors of poverty. Mulaika ni alekero isio emani. Agakira ndo ina mai. Kila mtu ainame. Mutinamia mothio. Mokorathimwo adomorie oyo newe na nitake agatiwe mulakanwa mere henenie oyo newe nitake mulakanwa mere. Asifiwe. Leo ndiko. Leo yeri la kigeranio hende ya ngeri ndo kuigara.
ĩyo nĩtagwo corruption. Mwana wa ithe witũ ikarathi gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kinya kwa kũngania iheo. Bwana sana tangeriai mone ngĩhingũra ndica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, kĩrathimo ciana-inĩ, kĩrathimo ng'ombe-inĩ. Ndĩmwĩre kaũndũ kamwe gakwa nĩ koru. Niĩ ndaritaya reka atĩa ndeire Ngai atĩrĩrĩ, kuona ndambĩire ndĩ principal na ndarigia ndĩ head teacher na ndirĩ ndoerwo mathigi. Ndĩreka atĩa ndirĩ ndoerwo mathigi. Arutani moimaga kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a magoka cukuru yakwa gwĩka benchmarking. Bench what? Ngĩra Mwathani nĩ ũndũ ũcio wananjĩkarĩ, I would not only tithe but I would do something more. Ngĩheo mũcigana mũcigana ngĩheo mũithatũ. Nĩ njũĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩ kũrĩ andũ a mwanyu, no ngĩheo kĩ mũcigana. Ngĩra Mwathani nĩ thomithĩtio ũhoro wa 10% maita maingĩ. Now or never. I'll give a third of that. Give a third of? Ngĩoya milioni ĩmwe ngĩtwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Hallelujah. April 2021. April 2021. I give 33%. 33% of the pension. Mungu akaanza kufungua milango. Akaanza kufungua milango. July that year, July 14th. Hallelujah. I was on my way to Dubai. Robo kutaraboza. Nienda ndaiguire ciana ciakwa cianjĩra atĩrĩ ndationa nĩ kũgeria. Ndũnatwara mamu handũ. Ithuĩ tũgũgũtwara handũ. They paid for the plane. They paid for the accommodation kũrĩa Dubai. Everything. Ngĩro ai ndadi ndo agĩteka nyamũ ũngĩthiĩ kũhe mamu kũu. Wĩra waku no kwetha kaboketi kanini. Na niĩ ndiamete ndĩra gũcera. Makĩndwara kũ kiumia gĩkĩ. Niĩ ndakinya kũu ũguo tondũ ndiahacĩte ndege rita rĩngĩ. Ndĩndagaire no niũ kana nĩ gũtha. Ndiahacĩte ndege ĩyo rĩngĩ. Uga ameni. Niĩ mĩkawĩra tondũ kũrĩa Dubai ndogia no niũ ndĩ gũkũ. Ngai o gũkũ nĩ niũ. Ngamenya nĩ maciaro ma tithe. Maciaro ma ndũĩ. Hallelujah. Ndamwĩra ũru. It is something God has done in my life. From that day, ndĩtũna tũgombe tũingĩ gũkĩra twa mũthuri ũrĩa. Na tũingĩ gũtũkĩra wene tũĩ twakũrĩ tũtatũ. Ndiagĩte tũgombe tũigana ũndũ mũna. No, I'm telling you, ndĩ kĩgongona-inĩ. Kumagia hĩndĩ ĩyo, it is only that last year ndĩronire ndegwa gwakwa. Na ndirĩ wa ng'ombe ĩmwe, ndirĩ wa igĩrĩ, ndirĩ wa ithatũ, ndirĩ wa inya, ndirĩ wa ithano. Nĩ ndĩronire gategwa. Ndĩrakĩũria Ngai atĩrĩrĩ, kaĩ we mwĩhokeku ũguo? Ng'ombe ciarũmanĩrĩra tũmori. O ta my wife wagĩirwo cirĩtu theri. Romu kuda. Hallelujah. Ndoria kaĩ ng'ombe ciatuĩkire nyina wa Ruthu ciagĩaga mori. Amen. I have seen God working. God working. Ndamwĩra ndĩmwĩre ũndũ ũcio ti gũmwĩtĩĩra no nĩ ũrĩa nyonete Ngai. Last year kahũa karaitĩkire kando. Do you know I harvested more than any other year? Hĩndĩ ĩyo kahũa karaitĩkĩte last year niĩ ndĩraharvestire more than any other year. Hallelujah. Mwathani agocwo. God is faithful. He can open the floodgates of heaven. Ngai nĩ ekũmũhingũrĩra. Hallelujah. Tũrĩkie thani ciathira. Tũkũrĩkia na haha. Reke tũkinye hau. Tũrania atĩrĩrĩ. Tũtigirwo na andũ haha. Tũtigirwo na njũjĩ cigana haha. What? 9. Tũtigirwo na 9. Where is the plate? Tũtigirwo na kenda. Iria karaga tiuma gaku kauma ka Ngai. Ici nĩ kenda. Ici nĩ kĩ? Haha nĩho tũrutaga kĩndũ gĩtagwo. Haha nĩho tũrutaga kĩndũ gĩtagwo atĩa? Offering. There is a difference between tithe and what? Offering.
Offering which you think it was, that is where you are going to get the offer. You offer, you give. Tithe is a must that you. Deuteronomy 14. Deuteronomy 14:22. You guys is a must. Each one thing on your care, darling. Make the offering. Whether koheana kamwe, well and good. God can understand why. Whether koheana tuere, you can offer 2. You can offer 3. You can offer now from what belongs to you. We don't offer what you don't doesn't belong to. And guys, this is where we get our what? Gamotiko jokeria motikare. Damwena terere. Ishi nesiosia. Oh. Ishi nesiosia kwa. Kale agati umaga kwa. Ishi nesiosia kwa. Deda koheana kamwe. Deda koheana tuere. Deda koheana tutato. Haha go kuligana na ureo hana kahinda-ini gaka. Right now, niĩ ndirĩ mũndũ ũranjĩtia mbia cia gĩthomo. If anything rĩ, kairĩtu gakwa ka mũico rĩ, ngarachirio Saturday no ya mweri 24. Ugai amen. Hallelujah. Hallelujah. Twĩrĩ twĩ Canada. Amen. Kau kangĩrĩ Kenya Nairobi. Niĩ rĩ, niĩ tũtigĩtwo na mwarĩ wa ithe witũ tukutane sa mwarĩ wa ithe witũ. Tukienda kuheana twere tariwa raheo pension mweri oro uyu kana mweri ucio ungi ona kena retired teacher tukienda kuheana tutatu gutire mundu gaturia ciuria aire tu mataka kenyetia mugunda na no munene ariwa mekana ndale makanyitia mugunda ndenda kuheana kamwe haha ni haringanaga mwari wa ithe witu ucio urathomithia hari ari ndungimuringiriria ruta twere ona ngirehe Kenya Ngai no ekuona uikuri wa gukobora nyumba rehe Kenya. Do the much you can. Na Ngai ne understand. Hallelujah. Nikiri orowe murwaru ni uguraga ndawa cia ndabe cia mirimu iyo ruta ukari okuhota wane yana gicunje gikumi heana no isire ruta kare gwika atia ugai amen. Muraitha witu tigana ngo wage chokire riko ruka uka muraitha witu ona gacheru ni kanini kutokera wena igana nyerera 65 eni ndira ikomi makeria kwike ndiko kia rikara koka wena chigana 66 dashirio 1950s wewe dashirio 19k tia 57 1950s togo gagikua mbere gukina thina muraitha witu kwaria uira wi wa mari andu a miaka 60 ni atongetweterie tiga gutunga muthamaki na 70 ni ndu ngitwetereire muraitha witu mwari wa ithe witu akaruta kamwe tira akaruta kamwe na niguo rathimetwo thia kanitha na thuti na tai na ngari watiganja na ngari ingira kunena kanta no turagia muraitha witu andu makiruta goko kamwe wewe akuta tutatu kana tiguoi pokea katika jina la Yesu. Amen. Lekai tutige kuiganania andu. This is the offering. Uri weane kuringana na ore wekete atia. Jamba rutere hare na kihurusero hare hare. Geruta magana meri no erute meri. Imuraitha witu honoka. Change the offering. Change the what? No toragio tokoria waku mwari wa ithe witu. Kia. Oka. Ida kona oka. Ndoke torugagera okarugaga kinya mecemanio yake make ucoke ukaga na magana mere leka aciari kare akwa ici oka agakuhi kana ni waraire ai hare hatigarite kanitha uyu murikie tigwetera andu aria marathomithia meke atia amarikie ni inyue kai tutigaretie andu uyu gutuka wa theru tukerani atiriri hallelujah mwathani agocwo rekei tutungatire andu aya akuru rekei tuthaithane muci wa andu aya aria angi makiruta kamwe ri turuta twiri tuta hallelujah ni twaiguanira oguo
Umenya nĩ marĩ. Luke 6:38 nĩho ngũrĩkia naho. Luke 6:38 please. Coka hiara please. Na mũtikosa mũthenia. Nĩko ngũrĩkia naho. Reke ndĩkie naho please. Cia pastor nĩ John Dahetia. But let's just talk about this one please. Luke 6:8. Give and it shall be given to. Tũraheana kuma kũrĩ kĩ? Kũrĩ ici ciĩ haha ikũninga. Kaĩndukanĩirwo. Nĩkĩo ndaingatĩrwo nĩ thirikari. Nĩkũriganagĩrwo. Mĩgate yakwa ĩkũ? Ya offering. Haha tũrerwo atĩrĩrĩ, give and it will be given to you. Give. Haya. Randomly, andũ atano moke. Mũndũ kũigua andũ atano. 3 days. Gũtigũka. 3 days, 3 gents. Ndigũtinda ngiuga nĩ yang'ania. Njoke he twanataka twarikarĩte tũtatũ. Ũka. Kama hawa watatu tu. Watatu. Mwingine kama huyu tafadhali. Mwingine yako wapi? Grade 1 and grade 2 and pre-unit whatever. Hakuna. Kujeni, najua mko hapa. Kuja hata wewe, kuja nikutume. Kaka ukatira amenya na hata. Okay. Nikuhudhiro haya. Line up there. Line haha, okay, kujeni. Nikikupatia kitu, angalia pande hiyo. Mbona na kugugo, igamoko na thutha. Peana hizi. Chukua hizi, upe your friend. Yathi abere hanini. Inywe, yathi la gukubera kugugo. Chukua hii upelekea mwingine. Chukua hii pelekea mtu mwingine. Pea mmoja hapa pale. Peana huyo. Na hii pigia pia, peana hii. Peana hii pia. Of course peana hizo. Peana hii ingine. Harakisha. Na ukuje ingine. Wacha kupeana mtu mmoja, peana mtu mwingine. Usipatie wao igajara embo tia kuigajara igire tia gukoroka. Yo ekiro nekere mundu ungi. Nekera mundu ungi ha. Haya, good. Bwana asifiwe. Barikiweni. Ni wega sana. Mwalimu ndarĩ gĩko. Kei mũgayane gaka. Mũndũ kamwe. Uthi mũgayane thimu kĩgayana kana kuguo. Thank you. Madani ya gosho andũ acio nĩ mokire na offering. Those are they are what? Those are offerings. Ya ikire mokire kũofa nakĩo. What you want to offer with. Amen. Moko matheri thie oguo. Ndagĩtarĩ. Moko matheri. Ngai. Moko matheri. Ũyũ nĩ gaka. Ũyũ nĩ gĩkĩ. Ũyũ nĩ ĩno. Ũyũ nĩ ĩyo. Ũcio nĩ ĩyo. Those are the offerings. There? Makiuma gũkũ rĩ. Megũtũngana na uka. Megũtũngana na mũheani wa iheo. Haya, wape. Mũndũ oke haga, agĩtahaga. Rĩu nĩ maharuta mĩhothi. Rĩu nĩ kũinũka marainũka. Taha. Hakuna cha hiyo. Hakuna. Moko matheri. Ndũingĩrie gũkũ ĩkĩra kũu thĩinĩ ũtahe ume nacio. Ndũtahe hau. Nakĩo nyamũ gĩaku. Ume nakĩo. Eni. Haribo Santa Rabuka. Thank you, Jesus. Dakaire mwathani akĩyotongoyo mũingĩma ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na njahe nyingĩ ma ngĩona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova. Nĩkũrĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ andũ a Catholic rĩrĩa mararuta matega. Eni
La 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 la. We go die to twamutegera nawe. Gai wito gai nyare turathi maga. Mawira maito. We go die to twamutegera nawe. Gai wito. Amen. Na rikoro tweka offerings ile kanagia Ngai. Offerings ile igekenia Ngai. Indo ici makiria ya nuthu yacio. Not only half, agano indo igere ndagurire karat kya Ngai o gitunguru na ndui. O gitunguru ni ndui ingi na yembe. Nao ni ndui ndagurire. Riu nguga ni ndui na gutire. O kino neno. Na tikwaga ciagite gwakwa nikwitari nginyu gukura. Ungitara uria Ngai agwikite gwaku mucii ndungiaga kindu gia guka nyumba-ini ya Ngai nakio. Ndiruga mukena indo ici wendia ukena ki na kindu kiu. Ngai ni akenaga, ti Ngai ukenaga. Rwimbo tu ni tugiatiriri. Rinira roiku. Tugakena muno twamure. Wako ni ukwenda gukena ka nyumba ya Ngai ukaga na kindu. Uri ndukaga ukenete ti Ngai ukenaga akiugaga thahabu na betha ni ciake. No we ni wore kenaga ukire nyumba ya Ngai. Riu njuri atiriri andu a Ngai. Andu aya mainuka undu umwe. Mundu ainuka na ki? Uyu ri githiti murathime. No gwe kurathimo kana kine no kurathimo. I'm talking about offerings. Ona ni ugeretie mwana wa ithe witu umejaribu. Hata wewe umejaribu. Lakini my sister, na pia umebarikiwa. Muangalieni. Wacha wivu. Si huyu amekaa kama Ruthu wangu. Hapana, Waboi. Waboi yako kunaitwa Canada. Umekaa kama yeye. Ungetaka kwenda wapi ama umetosheka na hapa? US. Pokea katika jina la Yesu. When God, may the will of God fall upon you. No really. Ndiona ukirathimwa kwa ni muthemba uyu. Watu hawaendi US. Lakini mmebarikiwa pia. Onakuwa ule murathime. No mara wewe vitu if you can only change this one. If you only change this one. Wile mwathani yakwa bararia at least uthi kuri oi no ule wina kanyamota kana koguo. Tathi taho. Onatikana na aya. Aya ti ari kare yaku. Aya ni mari yagite. Ucio. At least that one. At least ya change itiguo. Can we try to change? Kile ulo kana kya koro kana ka 50. Ono gyo kana 60 no agera itiguo. Koro kana 70 shillings. Geria ko kana ke. Na igana koro kana igana lemwe ukana maigana. You just there is room for improvement. Amen. Mwana ithe witu wewe gaka from today kauneko kala akufiti nigetha gake machithia na iria we nacio. Gagatia machithia. Ithe matikelete kwe machithia. Eure. You have tried, my sister. No uri oroneka. Oroneka tonge kuheria njambere. Uri ndirakuona agikoguo ora uguo niguo Ngai atwarete na muhuko waku. Ngai agwika maundu manene. Brother, ona korwo we slim ri ndukamake. Kamuko gaiko gekega ri no improve. Amen. Let us try to do what? No tagakari. Oh, in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Oko ne kunyarara Ngai. Eke ituhoe. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuhoe ati Mwathani ni watwaigua kiugo giaku. Na ni ugututeithia turi ithuothe ukwatanie Mwathani. Wika kuringana na kwenda gwaku Mwathani. Twahoya Ngai witu tuonekere. Kiugo giaku Mwathani reke kirute wira thiini wa ndungata ciaku. Kuria turakuhitiirie Mwathani ugatue turi na kirumi baba. Twahoya Mwathani utuhonokie kuma kuri kio. Thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. O hau muri we ndugacoke ukamoko matherie.
Ndugacoke uka moko matheri. Reke tulikie nao. Tumalize na wao. Haya. Gaka nikega nawe onako uka moko matheri. Gaka gatige kari koru. Igai ndo ithi, please. Igai ithi. Some teaching aids. Blessed people, blessed people. Neana kau neana mudu kenana dado mai ari ko kira. Tuende hapo mbele. Hapo mbele. You are also present. Niko tu adila. From a curse. Everybody. From a curse. To what? Modo kuruta gekuo gekio egwoko iguru. Giki gya curse. Modo kuruta gekio egwoko iguru. Modo kuruta ngobia ya curse egwoko iguru. Modo gera ko gemata ndo yo egwoko iguru emoko mere iguru. Hallelujah. Are you blessed? We are you are blessed. Lewo we kogwo oganie bebe nyingi ota uria ukota nigetha uinuke we murathime. Sisi kuna mahindi tuliweka huko chini. Hizo ni baraka zako za siku ya leo. Zipokee katika jina la Yesu. Collect as many as possible. Anayoga ni shiha. Let's do it. Oh, aganewe, agatiwe, tumulakanwa mele, enenye, rarutirwa bwe thena. Aya mutirokania bebe, andu akaratina, watika boke oye twiri, ndoerete cucu akorwo wendo kwenda irathimo. By faith. You just take it by faith. Tatua nego etekio tono ni ogokire goko. Chukua kwa imani. Do it by faith. No one, but I know it is going to do something in your life. I know the impact. Bebe oya ni ne jo iraga yegwika. Tami oya oguo. Tamioyo oguo. Even if it is one. Tamioyo oguo. Ndoiga ota uria Ngai witu atura reke ituhoe. Ngai mwega nduri weta andu kirima-ini utari undu ramera. Ayo kumetite guku Ngai nigetha utwaririe mwathani. Ndahoya Jehova Ngai oturi uturaga muoyo. Tondu ndaroya kiugo giaku mwathani. Ndahoya ngumo na ugoci gigucokera ri. Ithuĩ mwathani etekera guturathima. Rathithia mundu wothe woete guoko iguru Ngai na irathimo iria mwathani ukona imwagĩrĩire. Iria itarehaga maithori, irehaga gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ningĩ twacokia ngatho. Amen. Nĩ twarĩkia kanitha wa ũmũthĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi.